No nĩ ngeragia o ta ũrĩa hinya waku ũngĩhota gũtigĩrĩra atĩ rĩu nĩ ndagwethera andũ matiganĩte gwata ni arĩa makoragwo kana arĩa tũkoragwo tũgĩikarania nao na andũ arĩa mareyũkĩrĩria gũkorwo tũikaranĩtie nao magatũhe thabarĩ yao ya ũini, ũrĩa manjĩrĩirie na maũndũ makoretwo mahana atĩa, na ningĩ no wacũngĩrĩirie maho manjĩrĩrie thabarĩ ĩno ya ũini. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ na mũgeni wakwa gũkũ studio, na ũrĩa ũgĩkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake, ũrĩa ekaga, na ningĩ thabarĩ yake ya ũini yanjĩrĩirie atĩa. Kumanagia na hau rĩu tũmenye nyĩmbo iria atũinĩire na nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie, tondũ ndakĩona nĩ mũndũ tũngĩkiuga nĩ mbeũ njĩthĩ, na makĩria mahinda-inĩ ta maya mbeũ njĩthĩ makoretwo marĩ na ihinda iritũ. Koguo na gĩtĩo kĩnene hatakĩrĩ nganja na makĩria hatarĩ gũte marĩgu, tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya ikereka rĩa gatatũ ya Menya Mũini Waku. Karibu sana gũkũ kwa Mũthingi TV, na tũgĩ kũnyita ũgeni na nĩ gwĩtĩkĩra gũka na makĩria rũcinĩ rũrũ tũcerere. Tũkwambĩrĩria na introduction, twĩre ũrĩa wĩtagwo kwĩra kamera ĩno, ũrĩa wĩtagwo, rĩtwa rĩaku rĩa ũini, ũrĩa wĩkaga, and then we'll start it from there. Okay. Yes. Kwa marĩtwa njĩtagwo Eunice Wanjiru wa Ndung'u. No rĩtwa rĩa ũini ngĩtagwo Princess Shiro Ndung'u. Kwa mahinda maya reke njuge ndĩ mũrutwo. Ndĩ o college. Ndĩrathomera journalism. Journalism. Kũrĩa Kenya Mass. Oh, guo toguo tũreka haha. Nĩguo. All right. Thabarĩ yaku ya ũini yanjĩrĩirie atĩa, mũndũ gwĩtwo Princess Shiro? Okay. Ũhoro wa kũina rĩ, reke njuge ndambĩrĩirie tene. Ngwĩciria no ũndũ ndaciarirwo naguo. Andũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mamũge ũguo. Ndanjĩrĩirie tene, ndainaga Sunday school, ndainaga kĩ. Ndambĩrĩirie tene tondũ no njugire warĩ thakame-inĩ. Tondũ ngĩkĩheo tũrũgano rĩ, mami By the anjĩraga way. atĩ ingĩaiguire rwĩmbo Wambagia? anyitĩte ũũ, atĩ angĩaga kũnyita wega nĩ ingĩagũire ngĩgeria kwĩ. Aha, ũkĩgeria kwĩ. Anjĩraga ũini warĩ o thakame-inĩ. Na njuge rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa kwandĩka rĩ, ndandĩkire ndĩ class 4. Class 4. Ndĩ class Tũtanoka hau ũhoro wĩgiĩ kwandĩka rwĩmbo rwaku rwa mbere, tatwĩre ũciarĩirwo kũ na umĩte kũ? Okay, niĩ ndĩ wa Nyandarua County. Kũndũ gwĩtagwo Ngorika wĩyũmĩrĩrie. Hey, ke ngwĩre kũu nĩ kũu kũu. Na kũrĩ ũguo gwa Kĩhenjo. Na kũu ũguo mahuti-inĩ. Mũirĩtu ũyũ uma haha oro rĩu rĩ, nĩ mũteti wa kuma na kũu mwena wa Nyandarua. Oh, okay. Na ũmũthĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩrakĩhutia signal cia andũ a Nyandarua ũguo. Nĩ kwĩna mwanake gũkũ wĩtagwo Mwangi wa Mũrũgi, nake umĩte kũndũ gwĩtagwo Ngũbiti. Na nĩ tũkenagĩra Ngai tondũ nĩ tũkĩmwĩraga nĩ ekire wega nĩ kũmũruta na kũu kũugire ndagacoka. Koguo umĩte Nyandarua. Nĩ Nyandarua County. Nyandarua County. Ngaciarĩrwo kũu, ngarererwo Ĩhĩ, tiga kũu. kuga Nyandarua, tenda marĩtwa mau mangĩ. Ngorika. Yes, Ngorika, wĩyũmĩrĩrie. wĩyũmĩrĩrie. Ĩni. Haya, gũthomera? Ngathomera hau wĩyũmĩrĩrie primary. Secondary. Secondary ngĩthiĩ ĩtagwo Nyaitoga Secondary, ngĩrĩkĩria Ngorika Secondary, no matũra marĩ o hau. Haya, wathomera wĩyũmĩrĩrie primary, Ngorika Secondary. Kuma rĩu na hau nĩho warĩkia gũthoma. Weciria gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo mass communication. That is thukuru ũrĩkũ? Kenya Institute of Mass Communication. Nĩ hĩndĩ woka Nairobi rĩa mbere? Ĩĩ, actually Ngai ngĩthiĩ mũnene. college. Nĩguo ndoka Nairobi rĩa mbere. Koguo for the past tuge 15 years warĩ o Nyandarua. Harĩ na mũrata wakwa mũno mũno wĩtagwo Mbote. Mbote nĩ anjĩraga ũhoro wa Nyĩrĩ, na akĩnjĩra Nyĩrĩ kũrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo KFC. Nyandarua nĩ kũrĩ KFC? Aya. Mũndũ erĩga gũka gwitũ agetia Uber. Ngĩũria nĩ kũ gũkũ ũretia Uber? Kũu ona Uber itikinyaga. Aca. Nĩ ta tie kũ. Rĩu rĩ, kumanagia na hau nĩho woka rĩu college. Thabarĩ yaku ya ũini nĩ watwĩra wanjĩrĩirie ũini in class 4. Tell us now about it. Okay, ndĩ class 4 rĩ, nĩguo ndambĩrĩirie kwandĩka nyĩmbo. All right. Na ndĩciragia kĩrĩa gĩatũmi thaa ici ndaririkana rĩ, nyonaga tarĩ maũndũ marĩa rĩngĩ mangoraga mũtũrĩre-inĩ hĩndĩ ĩyo. Tondũ njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa bullying me high school. Niĩ ndambũrĩirwo ndĩ primary school. What? Yes. And I, on the other hand, I felt like ndiarĩ na mũrata ũngĩ tiga Ngai. All right. Like ũcio nĩwe ndarĩragĩra ngamwĩra mathĩna makwa. Na ũguo nĩguo nyĩmbo ciokaga. Ndathiaga kũhoya, ngĩrĩkia kũhoya nyĩmbo ikambia gũka Let's talk ngandĩka. Of this bullying. Nĩkĩ gĩacũngagĩrĩria bullying ĩno gwĩkĩka, especially at a very young age? Hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa primary, nĩ a very young age, tondũ rĩu ũngĩrora in terms of even Gũkũra mentally na that level ya primary ti ta ya secondary na tingĩ ti ta ya college. Bullying ĩno yacũngagĩrĩrio nĩ kĩ? Ndirĩ ndamenya wega, ngwĩciria no maũndũ marĩa ma wana-inĩ. Ũgakora andũ amwe me a certain level, rĩu mũgakora nĩ mũra discriminate. Correct, yes. Arĩa angĩ atĩ magĩũka na kĩratũ kĩa bata ngakĩ mena thogithi, inyuĩ yani ka standard kau nĩ karehaga ka Nĩ difference. tũri ũhoro wa na ũhoro wĩgiĩ background ya mũciĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ma kũ-affectaga, especially in terms of gĩthomo gĩaku na makĩria ũndũ ta ũcio, bullying. Yeah. Yes. I think so, tondũ okay, njuge come from a very humble background. Kwanza hĩndĩ ĩyo tũrĩ anini, it was worse. And well, ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ watũmaga arĩa angĩ rĩngĩ tũrathoma nao nĩ ciana cia arimũ, nĩ ciana cia mandagĩtarĩ, nona mũtingĩ afford maica mau. Rĩu ũkahana ta wĩ an outcast or something. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo ona ndingĩkwĩra, no it was something like that. Ũndũ ta ũcio. Nĩ twacokire rĩu nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the spiritual journey, tondũ nĩ wanjĩra ũkĩhoya nĩguo Ngai akũheaga revelation ya some of the songs, na rwĩmbo rwaku rwa mbere wakĩandĩkire ũrĩ kĩrathi-inĩ gĩa kana. Tũrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo your spiritual journey. Okay, my spiritual journey, reke nyambe njuge wa mbere ndereirwo family-inĩ ya Ũkristo. Kristiano, yes. And ngũrĩire kanitha-inĩ wa PCA, na mami nĩ agĩtũtwaraga Sunday school tũgakĩrutwo maũndũ mau mothe. Nĩ wa guild. Ĩĩ, nĩ wa guild. Atumia gĩtambaya. Ĩĩ. No ũhoro wa kũmenya Ngai na mahoya na kĩrĩ, ngwĩciria no Ngai wandutire, tondũ ndathoma ndaigua tu ngĩenda o maũndũ ma Ngai, ngĩenda kũina, ngĩenda gũthikĩrĩria maũndũ mau ũguo. And Ngai nĩ athire andutĩte maũndũ make ũguo kahora. Kahora kahora. Twari rĩu ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo, rĩu nĩ tuma primary school, life in high school, mũtũrĩre high school warĩ atĩa? Nĩ kũrĩ na indo iria tũngiuga nĩcio ciarĩ obstacles iria wacemanagia nacio wĩ primary school? Rĩu nĩ twaingĩra secondary school, mũtũrĩre ũkũhana atĩa? I think high school yakwa rĩ kwega harĩ niĩ, juu nĩ ndarĩ, ndi ũrĩa gwathire bado tena, no ndarĩ very accepted high school kũrĩ arimũ. I was a very active student, kĩ maũndũ-inĩ ma CU, performance, kila kĩndũ I was ũguo. Rĩu niĩ high school yakwa ndiarĩ na ihinda iritũ, tondũ ũngĩthiĩ handũ wĩtĩkĩrĩke, favor. Ndũkorwo na ihinda iritũ. Na as we talk on that, nĩ tũrania ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo uga nĩ wetĩkĩrĩte kana andũ nĩ makoretwo magwĩtĩkĩra in high school. No harĩ na any position that you served tutanoka kũria? Yes. Yeah, CU ndarĩ praise and worship leader, na ndarĩ class prefect form 3 na form 4. Haya, nĩ twari ũhoro wĩgiĩ kwandĩka nyĩmbo. Harĩ tũrĩ wĩ primary no wandĩkaga nyĩmbo, nĩ twaingĩra secondary, do you continue the trend kana nĩ ũkwamba kũrũgama? Ndigwĩciria he handũ ndĩ ndarũgama kwandĩka nyĩmbo, na at the same time ndirĩ ndabanga kwandĩka rwĩmbo. Wakoraga rĩngĩ niĩ ndĩrĩ o kũu cuguri-inĩ ciakwa, nĩ indo ndĩrathambia, ngaigua he rwĩmbo rũroka mũtwe-inĩ. So still in high school no ndandĩkaga nyĩmbo. Wow, koguo rĩu journey ĩyo ya kwandĩka nyĩmbo nĩ ya nĩ ra transition kahora kahora nginyagia high school. At least high school nĩ ndamenyamenyekanire, tondũ ndainagĩra andũ CU. Ndainagĩra andũ CU. Yes, na andũ makwĩraga atĩa? No ũkĩ appreciate, gũfeel hey, at least At least itũra ritũ nĩ itũra nĩ kũrauma kĩndũ kĩega. Haya, nĩ tũrania ũhoro wa rĩrĩ, the music journey. Nĩ warĩkia high school, nĩ atĩa ũgũcoka wike? Ndarĩkia high school rĩ, ndoka Twari college. ũhoro wa mwaka wa 2019. 2019. Yeah. No, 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 college. Ndoka college rĩ, nĩguo ndaiguire rĩu ta kĩũndũ kĩu kĩrandi waca waca mũno. Rĩu gũfeel hey, nĩ nyandĩkĩte nyĩmbo nyingĩ mũno ĩ. Rĩu batiĩ kũ work towards rĩu at least gũci produce. Gũtuĩka ndiarĩ atĩ na finance kana anything, na niĩ ndamenyaga gwitũ ũrĩa gũikaire, koguo ndamenya ndingĩmera ũguo, tondũ o marang'ang'ana kũrĩha bithi, rĩu kwanjia kũrĩha agenda icio rĩ, warĩ ũndũ mũritũ. No reke njuge Ngai angĩkũhe kĩheo, nĩ akoragwo provided resources. That first song, ngwĩre rĩu ũrĩa ndarũrekondire, tondũ ndĩ college, ndathiĩ attachment rĩ, ndathire Migori. Attachment yakwa nĩguo ndekĩire. And I found ngĩthiĩ ngĩjoin kanitha and I found mwarimũ witũ ũrĩa warĩ wakwa arĩ producer. Niĩ ngĩmwerethera story yakwa ũrĩa gũgũthiĩ. Na agĩtuĩka wa kũndeithia nĩwe ũgũteithirie. So that is ona nĩho tũkũingĩraga your first recording yekĩkire in 2019 2020. Yes, o warecord rwĩmbo rwaku rwa mbere, aciari mekuga atĩ ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu? I'm sure nĩ wakĩmatũmĩire na makĩigua. Rĩu twaria ũhoro wa audio. Audio rĩu. Baba witũ arĩ mũkenu mũno. Ma, nda, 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 okay, ndamekĩrire ndacoka mũciĩ and manjĩra, "Hey, thauti ĩyo nĩ yaku kweri?" Matietĩkagia. Na ngĩtwarĩra one of my mentors, nĩ my mom, no nĩ apacire. Sorry. Na agĩthikĩrĩria, hey, nake akĩnjĩra, "Hey, rwĩmbo rũrũ rũtihana mũndũ wa ngorika," and everybody was just excited about it and I was. Na ngĩcokeria Ngai ngatho. Mwĩrori wakwa, kĩngwĩre kĩndũ kĩmwe na nĩ ngũkwĩra this na wendo mũingĩ mũno, tondũ tũkĩrĩ o mweri-inĩ wa wendo, atĩ Ngai angĩtua gũkũhe kĩndũ gĩtimakanagia na kũrĩa kana na kũrĩa wĩikaraga kana na kũrĩa umĩte. No igua mũndũ gwĩtwo ti Eunice Wanjiru kana mũndũ gwĩtwo Princess Shiro nĩ akiuga atĩ atwarire kana atwarĩire mũndũ rwĩmbo rwake, mũndũ ũcio nĩ amwĩrire rwĩmbo rũrũ rũtihana mũndũ wa ngorika. Nĩ kuga atĩa? Andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩkũiganania na kũrĩa umĩte kana na thĩna ũrĩa wanatũngana naguo, no acio nĩ andũ na maitho mao, no nĩ kũrĩ Ngai, na nĩkĩo ũiguaga Ngai nĩ egũkũgereria situation-inĩ ĩhana atĩa kana ĩhana atĩa, bata nĩ agũtue kĩrĩa arenda. Ti kũhunjia ndĩrahunjia, no nĩguo kũhana. Nake Ngai akiuga atĩ nĩ ekũrĩkania nawe, na nĩ ciugo ona ndanacokerwo na kũgerera mĩtambo yakwa ya ng'enda cia kĩrĩu, nĩ atĩ Ngai angĩtua gũgũthondeka gũtirĩ ũndũ kana gũtirĩ handũ atangĩkũgereria. Rũgano rwega ndanaheana nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo ti Abraham. Thabarĩ-inĩ yothe ya Abraham, Abraham we endaga kuona manifestation ya mwana wake wetagwo Isaac, no ndamenyaga atĩ meciria-inĩ ma Ngai, Ngai we bata wake mũnene warĩ Abraham acenjio rĩtwa kuma rĩtwa Abram nginya rĩtwa Abraham. Mũndũ ta Sarah we arĩ persistent mũno na makĩria, no Ngai kana wendi wa Ngai warĩ acenjirio rĩtwa kuma kũrĩ Serai atuo Sarah, from Saul to Paul. Koguo ũguo ũrauga Ngai nĩ ahĩtũkagĩria andũ maũndũ-inĩ matiganĩte, na ndũkanetĩkĩre, nĩkĩo ĩragwo ndũkanetĩkĩre situation ya na kũrĩa umĩte ĩkorwo ĩgĩgũfavor. Rĩu tũingĩre, nĩ wa record rwĩmbo rwa mbere, the first track, na rĩu tũrĩ ũhoro wa video. Ũgũka kũ record video atĩa? Rĩu ndacoka cukuru attachments, bado ũhoro ũcio ndarĩ rĩu. Hĩndĩ rĩu tũraria ũhoro wa attachment, nĩ warĩkia kũrĩa Migori. Migori, rĩu nĩ wacoka cukuru. Ndacoka cukuru. Correct. Mĩeri 3 ĩ? Mĩeri 3. Correct, rĩu nĩ wacoka cukuru. Rĩu bado ndarigwo, he mbia cia video iguo njiguaga mabeca maingĩ rĩ, ndĩraruta kũ? Then I just decided to take advantage ya opportunity ĩrĩa, tondũ ndĩ cukuru ya media. Ngĩaria na arata akwa, ngĩmera atĩrĩrĩ, tũtihoe kamera gũkũ cukuru mũnicutĩre rwĩmbo. Yes, by the way, actually nĩ na no mũgũkorwo mũgĩ test skills cianyu. Exactly. So that's what I did. Rwĩmbo rũu ngĩcutĩrwo nĩ arata akwa, ngĩ-edit, and that was it. Haha ha gũshoot kana nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ shooting period ĩno rĩ, arata aku marakwĩra atĩa? Arimũ marakwĩra atĩa? Okay, arimũ matioĩ, maramenyire ndarĩkia. No arata akwa marĩ okay, harĩ na ka struggle kidogo rĩngĩ, ũyũ akandeithia akadisappear, akandeithia ũyũ akadisappear. Rĩu no niĩ ndathiaga na mbere na kũ persist. Ũyũ akinyia haha, ngĩetha ũngĩ akoerera hau. Ũguo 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 nginya ngĩona ndona the kĩrĩa footages iria ndĩrenda. Ũrenda. Rĩu rĩrĩa ndonire ũguo, ngĩmenya ona reke rĩu niĩ nginya njiĩ gwetha equipments ndĩ-editĩre wĩra. Koguo we nĩwe weeditĩire rwĩmbo rwaku rwa mbere, ũgĩcoka ũkĩrwo upload. Tũraria ũhoro wa mwaka wa rĩu wa 20 Juzi tu. 2024 right now. Nĩ like 2 weeks ago nĩguo ndĩra uploadire. 2 weeks ago, so we are talking of this year. Audio warekodire in 20 20k 20 19 kana 2020? 2022. 2022 nĩguo kũrecord the audio, ũcoke rĩu upload video 2024. Haya, wa upload video, aciari aku nĩ maramenyire kana what was the reception? Ndamatũmĩire ngĩmera, "Rorai." And they were very excited about it again. Hey, tuonaga tarĩ iroto mũthenya. Gĩkeno kĩa mũciari nĩ kĩu. Yes. No nĩ rũiyũkirio na wendo mũnene. Yes. Yes. Niĩ ndiraimaginaga. Rĩu mami arahũragĩra thimũ mũthenya ũngĩ anjĩrage atĩrĩrĩ, "Hĩ, ndahĩtũkana na nduthi haha ĩraina rwĩmbo rwaku ĩ." Ndamũria, Namenye "Aya, rĩu karũkinyĩte andũ ũguo?" Andũ a mũciĩ rĩngĩ nĩ maremagwo nĩ kũhithĩrĩra gĩkeno kĩao. Ona no arũgamie mũndũ ũcio wa nduthi amwĩre, "Rwĩmbo rũu mũirĩtu wakwa nĩ niĩ ũinĩte." Koguo good. Rĩu nĩ hĩndĩ warĩkia ku upload. That is now the first track. I'm sure no andĩkĩte nyĩmbo ingĩ nyingĩ na iria hihi we mwenyewe ũngĩigua tarĩ nyĩmbo cingĩteithĩrĩria andũ ona na kũu. Nĩ tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũheaga, what's the inspiration behind kwandĩka nyĩmbo ciaku? Inspiration ya rwĩmbo rwaku ĩkoragwo yumanĩte na kĩ? Okay, niĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, ngĩgĩa rwĩmbo rĩ, mostly no ũkore nĩ ũndũ ndandĩka rwĩmbo ona itarĩ na understanding nĩkĩ kĩu ndĩrauga. Then later on Ngai akangereria kĩũndũ, ũgakorwo rwĩmbo rũu nĩ niĩ ndĩrũra motivate. Wow. Yes. Koguo your Ti first rita rĩmwe, motivation ĩkoragwo ĩ we. Ĩ, niĩ. Even this song actually, niĩ ngĩandĩka na ngĩrũina all that time, ndiarĩ sure nĩkĩ gĩkĩ ndĩrarĩrĩria exactly. Only some few days after ku-upload nĩguo Ngai aheire revelation ya revelation. nĩkĩ rwĩmbo rũu raugaga. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Nani. Nani. Eh. And no ndĩrwarĩre kidogo. Rwĩmbo rũu rĩ, rũraria ũhoro wa rĩrĩ, atĩ he handũ nĩ kuthĩte verse ĩho Daudi augĩte atĩrĩrĩ, atĩ "Nilimngoja Bwana kwenye udongo terezi, akakuja akaniokoa." Na ũngĩigua handũ haretwo udongo terezi kana a slippery grounds, nĩ kũmaanisha nĩ handũ ũrageria kwĩruta na ndũngĩhota. Nĩ ũra imagine? Yes. Ũrageria kwĩruta no ndũrahota, koguo no Ngai ũngĩũka gũkũhonokia. Ta tuhe that stanza ya That stanza. Yes, ya Okay. ya rwĩmbo rũu kindly. Wauliza mbona nampenda Yesu sana, ila hamjui alikonitoa. Kwenye udongo terezi nilimgoja Bwana, kwa uvumilivu kaja kanitoa. Wow, that's nice. Koguo that's a part of the inspiration behind the song. Rĩrĩa ũraikara ũguo na I'm sure wĩ harĩa tũngiuga mbeũ njĩthĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩina nyĩmbo cia gospel, na, arata aku makwĩraga atĩa? Because I think kwaria ma, there is a critic of people who are in our generation na andũ arĩa me anchored to Christ. Rĩngĩ andũ acio nĩ monekaga ta mataramenya ũrĩa marauga kana mataramenyeka ũrĩa mareka, na ũndũ ũcio ũgakorwo aingĩ ũkĩritũhĩra mbeũ njĩthĩ arĩa twĩ nao in our generation. Maũndũ maritũ. What nĩ njũĩ wanacemania maybe some of those critics. Twĩre ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio. Okay. One thing niĩ njugaga ta Paul, that I'm not ashamed of the gospel of Christ. And actually, no, I need take back to the reason, okay, one of the reason why I think that I wrote that song. Nĩ mũndũ wanjũririe, niĩ tũngĩikara nawe, ona arata akwa nĩ moĩ, tũtirĩaria mũno itakwete ndeto cigana ũna cia Ngai. And that just comes naturally. Naturally, correct. Then nĩ ngwarĩria andũ angĩ makanjĩra, "We nawe kotoko story ingĩ cia gũtũhe." No gũtũhe rũgano rwa Eh, so actually me, I wrote that song to answer them. Alright. "Munauliza mbona napenda Yesu sana. Hamujui mahali alinitoa. Hamujui kwa nini nampenda." So I was like giving them giving them the answer of what they've been asking. Exactly. Ndarĩ mwĩhia, ndarĩ ndarĩ ndiarĩ ũrĩa ndatariĩ, no nĩwe ũthondekete. Agagũtua kĩrĩa Ingĩkĩaria ũrĩ. ndeto cia ũngĩ tiga ũyũ Ngai ũmwe? Koguo rĩu hau nĩho rĩu inspiration ya ũguo yokire. Apart from that, nĩ tũhutĩirie ũhoro wĩgiĩ your spiritual journey. Ndonatwĩra ũhoro wa andũ megwĩtwo your spiritual beings kana maybe your spiritual father, your spiritual mom, ma mentorship yao mũtũrĩre-inĩ waku and especially in your music journey ĩkoretwo ĩhana atĩa? Okay, wa mbere reke njuge ngwĩrire the late mom nĩ arĩ a great inspiration thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na arĩ mũini, na ndirikana ndĩ class, I think, two nĩguo arekondire rwĩmbo na ndĩyonaga hau njiga no ngĩ dance. That was a very big thing to me. Na ndatamanirio nani he mũthenya ũmwe na niĩ ngakinya handũ ta haha. So nĩ anyitĩrĩire mũno, nĩ angaindagi mũno, anjoini groups cia aini, akani add. That was a very big support. And again, hena ndĩna arata akwa. manyi makoretwo a kũnyitĩrĩra mũno, a kũni push, Shiro nĩkĩ ũreka, hena ũndũ fulani ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka, and that has been a great, great motivation to me. Hĩndĩ ĩno twaria ũhoro wa aini, I don't know who is your biggest inspiration na makĩria sector-inĩ ya aini, na hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ gospel, nĩ kũrĩ andũ arĩa tũngiuga nĩo icons in the gospel industry. Maybe no twĩre some of the biggest icons, kana mũndũ ũrĩa ugaga, "I look up to, niĩ nyendaga gũtuĩka ta ng'ania, ona ĩkorwo ndigũtuĩka take, either nduĩke igũrũ rĩake kana mũndũ ũthiĩte gũkuhĩrĩria mũndũ ũcio," because by the end of the day, ndũngĩtuĩka ta niĩ na niĩ ndingĩtuĩka tawe, no Ngai no akũhe favor kana no akũhe grace ũtuĩke either someone who is above you or above that person, kana mũndũ wĩ in that line. Okay. Yes. Some people that I look up to, wa mbere ni Esther Muthoni. Esther Muthoni, nyĩmbo ciake ndarĩ aruta rwĩmbo niĩ ngaigua atĩ nĩ rwamboa. Just like the vibes. Kevin Maina. Kelvin Maina. Hey, I'm a lover of cool music. Na their vibes, ciugo ciao, lyrics, yani they're just So a great. andũ acio nĩ ũngiuga, and if given an opportunity to do a collab, ũngĩka nao hau? Hey, no nyende mũno, no nyende mũno. Gwĩka na either Kevin kana kana Esther Muthoni. Kana mũndũ gwĩtwo Esther Muthoni. Tũgĩũka rĩu kũrĩkia in this segment, tondũ nĩtũrenda ũtũinĩre some of kana rwĩmbo rũu wa uploadire, ndĩrenda gũcokia thutha hanini, na nĩ gũkoretwo na very big debate. This one is still intertwined with what you do, na rĩu ndĩrenda kũigua your own views. Nĩ gũkoretwo na a very, very big debate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũsupply ya airĩtu arĩa me makinyĩte handũ na makonekana ta they've lost focus. Generation ĩno itũ tũrĩ, ĩno nĩ generation ĩ very, very, very ĩta gĩcungi-inĩ ũguo, andũ nĩ marathiĩ magĩcungagwo o mũthenya. Gwakĩa nĩ tũraigua report ũhoro wĩgiĩ femicide kana kĩ kana kĩ. Mwana wa mũirĩtu agakorwo atĩ nĩ aremetwo nĩ kwĩhanda, na one of the things ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ũndũ ũcio, that person is not anchored in Christ. Nonyita hĩndĩ ĩrĩa waigua maũndũ ta maya marahanĩka, especially being a campus student, ũngiuga atĩa? Ũhoro ũcio nĩ ũnjĩkĩraga kĩeha mũno, ona rĩrĩa ngũrora rĩngĩ maũndũ airĩtu anini mareka. No na hĩndĩ ĩyo niĩ deep inside nĩ ndĩramenya mwĩna kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wanyu mũngĩkĩrutithia wĩra. Na ũhoro ũyũ wa kwenda cheap things, things ci happen very fast, nĩ tũkostĩte maũndũ maingĩ mũno. No ngona yani hakorwo hena andũ manimotivataga nĩ rĩrĩa ngũcemania na mũirĩtu mũnini, ana hook, ana arendia tũindo twake, akanjĩra ũka ngũthondeke njuĩrĩ, ũhoro ũcio niĩ nĩ ũmotivataga mũno. Ngafeel mũndũ ta ũyũ rĩ, ndangĩgwa trap-inĩ ya mũndũrũme agĩetha mbeca, kũrĩa anga nĩ ũragirwo. So mimi kitu nitaambia tu wasichana, mujitume. Mkijituma, Mungu atawafungulia tu Nake njia. Ngai nĩ Hey. nake Ngai nĩ gũkorwo Ndũngĩaga. akĩhingũra mĩrango. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Tael na ũrĩa nĩ director wakwa nĩ aigua ũhoro ũcio, wasichana mjitume. Maũndũ maingĩ ma maũndũ megwĩtwo Airbnb mũtigane namo. Haya, nĩ gũka tũkĩte ũguo tũtirihĩte na yu nĩ reke ngũrie kĩũria gĩkĩ out of kana mũndũ ũgwĩtwo Princess Shiro, in the next 5 to 10 years, what is your biggest dream? Kana tutanaingĩra hau, nĩ tũranie atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, nĩkĩ ũreka kũ impact, kana we mwenyewe through your music, nĩkĩ ũreka kũ impact andũ arĩa mangiuga they look up to you? Tondũ kwaria ma, as time goes, there is something called the generational change that is coming. Mũndũ nĩ ekuga atĩrĩrĩ, ndenda gũtuĩka ta mũndũ gwĩtwo Princess Shiro. Nĩkĩ ũreka gũtigĩrĩra atĩ nĩ wacenjia that atmosphere and people now believe in you? Tutanoka kũrania Princess Shiro in the next 5 to 10 years egũkorwo ha? Amba ũcokerie kĩũria kĩa mbere. Okay, one thing in bado ndĩrĩ o thĩinĩ wa ministry ya praise and worship, CU, kanitha-inĩ. Na ũndũ ũmwe ingiuga nĩ ngeragia mũno nĩ gũcikiria andũ arĩa ndĩrona ma mena kĩndũ thĩinĩ wao. Ningĩ kũ sport ũguo niĩ no ngwamba gũkũhoera, ngwambia gũkũhoera ona itarĩ ndakwarĩria, tondũ ndĩra feel kĩndũ kĩu wĩna kĩo rĩ, it's either it's gross kana kĩiywo nĩ shaitani. And I'm very much concerned about young people, not just kwa music industry. Mũndũ wothe niĩ ndĩrona hena kĩndũ angĩtuĩka kana he kĩndũ ndĩrona thĩinĩ wake, nĩ ndĩmahoyagĩra mũno, ngama guide kũrĩa ingĩhota niĩ mwene, na ona ngĩandĩka nyĩmbo ciakwa, nĩ ngoragwo ndĩ very keen, tondũ ndĩramenya ciugo ici he mũndũ igũthiĩ kũhonia, ciugo ici he mũndũ igũthiĩ kũhonokia. So I'm very cautious also. Nĩ rwĩciria ũhoro wa kũhingũra kĩndũ ta foundation maybe in the later future ya gũteithĩrĩria andũ acio in the terms of kũ-inspire that new generation. Yes. Okay, kĩndũ ndaneciria ũhoro wakĩo rĩ nĩ having my own production. All right. Yes. Na the fact that nĩ ndana struggle, ndanathiĩ kũ approach andũ anene rĩngĩ nga-rejectwo, ũhoro ũcio nĩ watuĩkire burden thĩinĩ wakwa. Yes, koguo ona he mũndũ ũrĩ wageria kũ approach aka gũkinyĩra inia nene ti raithi. No ũndũ ũcio nĩ ũheaga burden wa kũririkana arĩa twĩnao na gũkũ thutha arĩa twĩnaga nao. And I'm like, God, niĩ nĩ ũkahe production yakwa, andũ aya ndikamatigana thutha. Wow, that's a covenant. Princess Shiro in the next 5 to 10 years, God willing, egũkorwo rĩu. God willing, nĩ ndĩra hope to grow, to get internationally. Yes. To get into live recordings. I admire people like Kina Evelyn Wanjiru. I admire the works they do. Yes. And I look forward that I'll get there. That is Kenya. Maybe ugetura maybe out of the country, maybe Rwanda, Tanzania, internationally. One of your biggest artists ati I look up to this person as an artist. Like Christina Shusho na Rose Muhando. Yes. Nĩ admire the vibe they have. Atĩ nĩ mainĩte mĩaka mĩingĩ no bado they are still energetic. Yes. They still have the vibe every time. Maigua he kĩndũ kĩerũ marutĩte nĩ ũrenda gũthiĩ kũrora. So I really admire them. Ũndũ ũcio ũrĩa ingĩkwĩra mũndũ gwĩtwo Princess Shiro nĩ atĩ ũkaga na kĩndũ gĩtagwo grace ya Ngai. Kuona atĩ grace ya mũndũ, andũ maugaga mũndũ nĩ athiraga no mũndũ ndathiraga. Harĩ marĩtwa magwetagwo tene mũno na thaa ici matigwetagwo. It's just that the grace ĩrĩa mũndũ ũcio ahetwo ihinda rĩu nĩyo yathirire. So nĩkĩo ũigua mũndũ akĩrwo o mũthenya ũkĩhoya ĩtĩkĩra kũhoya Ngai akuongerere grace day by day. Kuona atĩ grace nĩ grace no ĩthiĩ ũguo ĩthire. But kĩrĩa nake Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku as long as nĩ gĩa from the kingdom na nĩ gĩa kũmũteithĩrĩria we gũkorwo yes na akĩgocwo kũgerera whatever you have. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ motisha na makĩria ũndũ ũcio nĩ ũgũteithagĩrĩria gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ ũgwĩtwo Princess Shiro. No akorwo watũgwĩtĩra ũhoro rĩu wĩgiĩ rwĩmbo rũrũ rwaku rwerũ na nĩruo tũgũkorwo tũgĩtiriha show itũ ya mũthenya na makĩria show itũ ya wiki ĩno nayo. Out of your life journey, harĩ na mũndũ wĩ hau maybe anagerera ũndũ ta ũrĩa wanagerera bullying kana ningĩ ruo rũingĩ anakorwo agĩtũngana naruo mũtũrĩre-inĩ na nĩ araigua atĩ out of this program he kaũndũ akorwo agĩthoma na no ende kana no erirĩrie na njĩra nene mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ atuĩka inspiration kũrĩ we. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩ especially our generation. Yes. Wa mbere njuge reke nyambe njarĩrie mũndũ wothe hau ũguo ũraigua hena ũndũ wĩ thĩinĩ waku na ndũrĩ ũrakinya. Yes. Reke njuge gakorwo ge karũgendo Ngai atũgeragia. He rwĩmbo ndĩnaruo nĩ rũriuma njugĩte ũguo nĩ karũgendo Ngai atũgeragia agatũruta. Yes. Na niĩ nĩ nyendete karũgendo kau tondũ ndiũĩ kana wanacemania na mũndũ wĩ handũ igũrũ mũno wĩna kiburi mũno he ga process ya skipire no he handũ Ngai akũfinyangaga by the time ũrakinya harĩa ndũrĩ ũndũ waku ũngĩnjivunia. Yes. Ona. Yes, very koguo mutikire kugererio karugendo ni Ngai tigai kwenda shortcuts. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩgeria kuga thank you nyambe njokere mafansi makwa ngatho mũno niĩ ndĩragio nĩ wendo ũcio ya ndĩregarũra ũũ ngegarũra ũũ ngarigwo ĩkaĩ nĩ wendo wa magegania njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mũndũ ũngĩenda gũ support ministry yakwa kana kiugo angĩnjĩra kana ũndũ angĩenda twarie no ndĩmahe handles ciakwa. Definitely ona namba kana kuri yes kuri mundu angĩũkinyĩra. Namba yakwa ya phone call either message kana WhatsApp no ũhũrĩre kũgerera 0742246534 0742 yes 246534 yes kana no akorwo ndũrĩ ũrona rwĩmbo rũu thiĩ kũrĩa thĩinĩ wa YouTube ũrore Princess Shiro Ndong'o nĩ ũkuona rwĩmbo rũu rwa nani. Ũngĩthiĩ harĩa TikTok, ũthiĩ Instagram, Correct. wethe Princess Shiro Ndung'u, Yes. nĩ ũgũtuĩka wa kũnyona. Haya, mwĩroreri wakwa no akorwo ũkĩigua nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo process. Kĩhunjio-inĩ kĩmwe kĩrĩga kũhunjio nĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno na ndikũmũgweta rĩtwa haha, nĩ augire atĩ mbeũ njĩthĩ narĩ korwo twetĩkĩra kũgerio kĩndũ gĩtagwo process. Na hĩndĩ yothe wanona kana hĩndĩ ciothe ũngĩkanona especially mũndũ arĩa tugaga nĩ itonga kana nĩ andũ very wealthy. Ũngĩkana ikara thĩ na mũndũ ta ũcio, tiga gwĩciria ũrĩa mũkũhũra mbica nake, wĩcirie ũrĩa ũkũ how you will get that information kana ũrĩa egũkũhe that impartation in you. Na mũndũ ta ũcio angĩkũhe rũgano rwa mũtũrĩre wake, no akwĩre atĩ kana no ũigue mũndũ ũcio ena mũtũrĩre mũritũ mũno. Na ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tuonaga ta atĩ maũndũ mothe mokaga atĩ no ũndũ mũhũthũ. Mũndũ ũyũ nĩ mũtongu ona ndarenda kũnjĩciria, areka ũrĩa we arenda, no akariganĩrwo atĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ karũgano. Mũngĩikarania nake thĩ, no mũhaka agĩkorwo na karũgano karuo karĩa anagererio. Na nĩkĩo wĩragwo atĩ kana mũtungatĩri ũmwe nĩ anjĩraga atĩ if you don't see a person with scars, mũndũ ũtarĩ na scars, mũndũ ũcio ena kĩndũ gĩtagwo crown ũra biũ, tondũ no crown that comes without scars. Tondũ na Jesu Kristo, na makĩria rĩrĩa ithuĩ Akristiano tũrorete ihinda rĩu rĩa Lent season, ambire kũhũrwo na gũtuangwo mbere ya gũcoka kũhumbwo thũmbĩ ya ũhotani. Ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo Princess Shiro, na niĩ ndaigua ndakena mũno. I think is this your first media interview na kana kuma hĩndĩ ĩrĩa warutire rwĩmbo? Of course wane kaingĩ, no ndoria kuma hĩndĩ ĩrĩa ũrarutire rwĩmbo. Wow, I think with that nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra, ingĩkũrathĩra nĩ Ngai akũhe grace ĩyo na rwĩmbo rũrũ rwaku rũthereme, rũkinyĩre andũ aingĩ, rũmenyekane, na nĩ tũkũrũhũra gũkũ kwa mũthingi, ona Look Up TV nĩ tũkũrũhũra as much as possible, kuona atĩ twathiĩ through something called the generational change. Na nĩ twĩti kana nĩ mũthenya wa Sunday twaragia na mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop Dr. David Gĩthii, na anjĩrire, "Kariũki wa andũ, atĩ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ thengia ya makũmbĩ maya mothe, Ngai nĩ atigĩirie andũ metagwo remnants kana matigari." Na tũgakĩhoka atĩ with the time maũndũ nĩ megũkorwo magĩthiĩte ũguo magĩrĩire. Koguo nawe ũrĩa ngũkwĩra, mũndũ ũgwĩtwo Grace, thabarĩ ĩno mũnyitanĩire na Ngai na Kristo, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmĩrũmia, tondũ o toguo wauga, ena karũgano agũbangĩire. Na toguo ndakwĩra, focus yaku no ĩkorwo nĩ ũndũ ũmwe kana ũyũ ũngĩ, but hĩndĩ ĩrĩa cio kana hĩndĩ ciothe Ngai arĩkanagia na andũ, especially Bible-inĩ, focus yake ndĩarĩ ya mũndũ. Na ndakwenda kũhe example, focus yake nene yarĩ gũcenjia andũ marĩtwa. Na once twacenjerio rĩtwa, ririkana atĩ rĩtwa kana topic ya rĩtwa nĩyo tũhingũrĩire tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ibuku-inĩ rĩa Thimo 22 tuga atĩ rĩtwa rĩega nĩ rĩega gũkĩra nginyanagia ũtonga. Tũkiuge atĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Princess Shiro nĩ gũkorwo agĩtũinĩra rwĩmbo rwake rwa nani. We ũtarũthikĩrĩirie, thiĩ harĩa mwena wa YouTube, Princess Shiro Ndung'u, na ona mwena wa TikTok, because TikTok is, yeah, mwena wa TikTok ni At Princess Shiro at Ndung'u. Princess Shiro Ndung'u. Subscribe to her song, rũthikĩrĩrie, share, comment. That one is only possible kana tũgũteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Shiro na njĩra ĩyo ya gũtigĩrĩra atĩ rwĩmbo rwake nĩ rwamenyeka. Na rwamenyeka, we wateithĩrĩria rũmenyeke, Ngai akĩmũrathima, hatakĩrĩ nganja ho nawe ũgũkĩrathimĩrwo hau. Tũkiuge atĩa, ndũkĩreke twĩkĩre rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo ti Princess Shiro, tũkorwo tũkĩrũigua, na makĩria nĩ rũkorwo rũgĩtũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria igagũrĩro kuma mũthenya wa Monday tũrarĩtirihĩra haha kana makĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. Koguo over to you, my director.